Mwanosha wae bututhie county ya Nyeri kura mehariria marathie na mbere tunyitane na mwandiki witũ wa mohoro Martin Munene. Martin, ũngĩkorwo nĩ ũratunyitana njĩra ĩgwete hihi mehariria makinyĩte ha nĩtũĩ kũu nĩkuo mũtirithia wa William Ruto ũrĩa ũrarirũkia bendera ya Kenya Kwanza Rigathi Gachagua agakorwo agĩikĩria kura rũciũ, mehariria makinyĩte ha? Nĩ wega mũno wa Geci na njuge atĩ gũkũ county-inĩ ya Nyeri meharĩrĩria nĩ mathiĩte na mbere wega kuma o rĩrĩa twanjirie gũthiũrũrũka tũtirĩ tũraigua kũndũ gũkoretwo na ngũĩ, na njuge atĩ haha ndĩ tũrĩ o taũni-inĩ ya Nyeri na haha nĩ cukuru wa Nyeri National Polytechnic kũrĩa indo cia gĩthurano cia kĩndũ gwĩgũtũ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa taũni ya Nyeri irĩ, na andũ aya ũrona haha nĩo megũkorwo makĩrũgamĩrĩra ithurano icio ceceni-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri taũni. Na oho njuge atĩ nĩ tũkoretwo tuonete maabitha a borithi onao megũkũ arĩa magĩũkĩte gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩhe andũ makarania aya na aruti wĩra aya a IEBC ũgitĩri wa kũigana, na oho nĩ tũkoretwo tũkĩona indo iria ciothe iragĩbatarania cikĩhingũrwo. Rũcinĩ tuonire maratathi ma presidential na marĩa mangĩ mothe kana magĩtĩkĩria gĩa president na maya mangĩ mothe magĩkĩhingũrwo nĩgetha makorwo magĩtwarwo kũrĩa magĩrĩire wodi ithano cia gũkũ taũni-inĩ ya Nyeri ikorwo igĩkinyĩrwo nĩ material kana nĩ indo iria marabatara cia kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthurano. No thengia ya ũguo njuge atĩ ona icigo icio ingĩ cia ũmbunge thĩinĩ wa county ya Nyeri iria nĩ ithathatũ, kũrĩa mwena wa Kieni, kũrĩa mwena wa Mathira, kũrĩa mũndũ ũrĩa ũragĩtirĩrĩra William Ruto Rigathi wa Gachagua atanyĩtwo gwakorwo agĩikia kura rũciũ cukuru-inĩ wa Sagana, ona kuo meharĩrĩria no marathiĩ na mbere wega. Na njuge atĩ mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua ona nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩaranĩria na andĩki a mohoro kuma kĩndũ thaa 8 ũguo, na tũgũkorwo tũgĩthiĩ na kũ nĩgetha tũkĩigue nĩkĩ kana nĩ maũndũ marĩkũ arakĩenda gũkorwo akiuga kana agĩtarĩria. No njoke njuge atĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Nyeri kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo aikia a kura makĩria ya 450 na acio magakorwo magayanĩtio icigo-inĩ icio cia ũmbunge. Mwena wa Kieni wĩna makĩria ma andũ 114, mwena wa Mathira 104, kũndũ gũgwĩtwo gũkũ Nyeri taũni 89 magathiĩ ũguo magaĩtwo nginya kũrĩa Teto no Thaya na Mũkũrũ-inĩ. Njoke njuge atĩ thĩinĩ wa county ĩno ya Nyeri thengia wa gũkorwo atĩ kwĩna nĩ tũrarora mũno kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩa kana mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua ũrĩa agakorwo kana kũrĩa agakorwo agĩikĩria kura na ũrĩa gũgakorwo gũgĩthiĩ na mbere. Nĩ tũrarora na njĩra ya hakuhĩ mũno iturwa ici ingĩ, okorwo nĩ gĩturwa kĩa gavana ũrĩa wĩho kahinda-inĩ gaka ũgwĩtwo Mutahi wa Kahiga arũgamĩte na kĩama kĩa UDA akĩrũĩra gĩtĩ gĩake rĩngĩ na kĩama kĩu kia UDA, agakorwo aking'ethanĩrwo nake nĩ mũndũ gwĩtwo Ephraim Maina ũrĩa nĩwe senator wa kahinda gaka na kĩama kĩa Jubilee, na ũngĩ gwĩtwo Ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge na kĩama gĩa TND, na mũndũ gwĩtwo Peter Munyere ũrĩa nake ũrũgamĩte na kĩama gĩa Chama cha Kazi. Nao acio nĩ arĩa marĩ gĩturwa-inĩ kĩu, tũgakĩrora tuone nĩ gũkorwo akĩiyũkia ũhotani. Na twathiĩ icigo-inĩ cia ũmbunge gũkũ icio ithathatũ, ndarora ngona atĩ ambunge atatũ arĩa mararĩ kuo, atatũ mararũgama kana marageria gũkorwo makĩmatha gũcagũrwo rĩngĩ na kĩama kĩa Jubilee kũrĩa Kieni kanini kega gũkũ Nyeri taũni, Ngũnjiri wa Mbugu na Uthaya, mũndũ gwĩtwo Gĩcuki wa Mugambi makĩng'ethanĩra na andũ a kĩama kĩa UDA. Na kuo kũrĩa Teto ũrĩa ũrarũgamaga mũndũ gwĩtwo mũmbunge ũrĩa warĩ kuo kana ũrĩa wĩkuo kahinda-inĩ gaka agakorwo nake ararũgamaga na kĩama kĩa UDA, no harĩa gĩthurano-inĩ kĩa Wamũrani ahotwo akiuga wende gũkorwo akĩrũgama rĩngĩ na kĩnyita mbaru ũrĩa ũrakĩrũgama kũrĩa Teto na kĩama kĩu kĩa UDA. Twathiĩ mwena wa Mathira, mũmbunge ũrĩa ũrakĩrĩ kuo nĩ Rigathi wa Gachagua nĩ arehereire gĩtĩ kĩu arakĩmatha gĩturwa kĩa president arĩ mũnini wa mũndũ gwĩtwo William Ruto. Twathiĩ kũrĩa Mũkũrũ-inĩ nake ũrĩa ũrĩ mũmbunge wa kũu ũgwĩtwo Anthony Kiai ararũgama na kĩama kĩa The Service Party kana TSP akĩng'ethanĩra na mũndũ gwĩtwo John Kagucia ũrĩa nĩwe speaker wa
county na kiama kia UDA na mundu ugwitwo Muchemi na kiama kia Jubilee nagi gagikwira okone guko thiini wa county ya Nyeri undu umwe tugukorwo tukirora muno ni kurora kindu gigwitwo kura cia kuma hari iguru gucoka guku thi kiama kia UDA gigukorwo gikigia na mbunge igana gigukorwo gikigia na kura cigana na mwena uyu gitagwo ukirora ukona kwanja ni gukorwo hena uritu munene muno na uhoro wa kurora muno uria kura ici gukorwo igikio ni ndu wa kindu gigwitwo mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua aumite county ino andu anyiriri megukorwo makimuikiria kura cigana kana megukorwo magikia irebe-ini riria kana gikabu-ini kiria kia William Ruto ri kuma Nyeri megukorwo makiamukira kura cigana na oho ntugwikorwo tukirora no ririkane odumwe o magegania ni ati kindu gigutwo mathira na Kirinyaga ni iriganitie koguo andu magakiuga ni andu a mwena uyu na mukiro uri ungi koguo magakorwo makirora gatagati-ini kao ni magakorwo magikiriria mwena uriku na uriku kura na tugwikorwo tukirumirira maya mothe na umothe kuma ha tugukorwo thaici kahinda-ini gaka tugukorwo tukiuma haha tuthie mwena ucio wa mathira utogwo ndagitariria na ndakiuga ati mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni atanyitwo gukorwo akiraniria na andiki a mohoro no ngirora hau ni ugukorwo kiona ugitiri nginya guku ni mugashiria muno maabitha aria maragiuka guthie na maabitha a IEBC no thengia uguo ona guku wira uri urathie wa kugayania kana kuheana indo ici cia githurano ona oni agitire toguo rakiona hau na uguo niguo maundu magiikarite guku tuguthie na mbere guthiuruka na kuriunga thiini wa county ino ya Nyeri gutigirira ati mwiroreri wa Inooro TV ni akorwo akimenya nama ni ati Nyeri ikarite undu wothe uraumira guku kuruhania na kindu gigwitwo githurano ndugukorwo tugikurehera njira imwe kwa imwe ginya mohoro-ini macio mangi matha icio ingi gaucokiria studio kuma county ino ya Nyeri njitagwo Martin Munene na uria urahura bica guku ni Emilio Mureithi Mwanya Martin Munene na kuma hau ni wega